ya thikũ ciothe rĩ nĩ mĩaka mũgwanja ĩrĩa my mom athire njera. My father rĩ niwe waigaga mbeca cia maũndũ. Guka no warĩ founder wa maũndũ. Rĩu nani nĩ ndoka niĩ nĩ ndarĩ founder wa Mũngĩkĩ, nĩ ndaigaga maũndũ, nĩ ndarĩ kid, nĩ ndarĩ general commander, master planner, nĩ ndauga nĩ kũgũgũthio nĩ kũgũtegũthio. I see all the including we na Wanjikũ mwarĩ rungu rwakwa mahũthagĩra power yakwa. Ndĩraria ũhoro wa kĩgongona kiumaga mũndũ thutha, andũ makaga gũkũ understand, andũ makaga gũkũmenya, na nĩ kĩrĩu tũrehete tabarĩra ici nĩgetha twĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo real testimony, ũndũ existing, ũndũ ũrĩ ho, nĩgetha tũtige ng'ano nyingĩ cia ilikuwa ilienda twaragia ũhoro wa Paũlũ, twaragia ũhoro wa Musa na Elija na arĩa angĩ. Ya Wanjikũ rĩ na ndagĩtarĩ CEO rĩ na Warũingĩ rĩ nĩ rũgano rũrĩkũ mena ruo rũngĩtũma mũndũ acenjie mũtũrĩre wake? Rũgano rũu nĩruo tũrenda rĩu, the real example, real life testimony ĩrĩa ĩronekana atĩ kũmera mũndũ nĩ ndarĩ. Rĩu niĩ ndiĩtigagĩra, niĩ ingĩkaigua mũndũ atĩ nĩanjia kũnjua atĩ huyu ni mtu mzuri, ni pastor, ameokoka, ndarĩ akorwo, njĩraga mũndũ ũcio stop there. Ambĩrĩria atĩrĩrĩ, huyu ndio Ndura wa Rũingĩ aliyekuwa kiongozi wa Mũngĩkĩ. Waga kũgweta hau ngwĩraga get out. Tondũ maũndũ macio ngereire rĩ, Ngai nĩamoĩ, Ngai nĩanjũĩ, tondũ Biblia ĩranjĩra atĩrĩrĩ ona itanaciarwo nĩ ndoĩkaine. Ũguo destiny yakwa nĩ yarĩ programmed, no nginya ingĩahĩtũkĩire kũu nĩgetha ngoka rĩu ũmũthĩ ũyũ ndeithie mũndũ ũcio ũragerera mahinda maritũ, ndeithie mũndũ ũcio ũreharĩria kwĩita, ndeithie mũndũ ũcio ũreharĩria gwĩka kĩũndũ kĩũru, ndeithie mũndũ ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na gũtũũra kũngĩ, na nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo, na nĩ kũrĩ gũcenjerio mũtũrĩre, nĩgetha tũhote kũgarũra ngoro cianyu, tũtige gũtuĩka Afarisai na Masadducees, tũtuĩke andũ a kũhunjia kiugo. Nĩ ndĩrona haha Biblia-inĩ ngĩthoma ona arutwo a Jesũ arĩa matwaranaga na Jesũ nĩ mahũranire na Paũlũ, tondũ maũndũ marĩa Paũlũ ekire mekire out of faith. Paũlũ ekaga out of faith, nao andũ megwĩtwo a Jesũ mekaga out of sight, tondũ nĩmonaga maugaga Jesũ tũĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ arauga Jesũ aiguire. Ũguo matiaceraga na Jesũ, nĩ Jesũ aiguaga, aract na faith. Rĩu naniĩ ho ndĩroka haha nĩgetha rĩrĩ nyongerere mũndũ ũyũ faith, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ kau ũranjĩra rĩrĩ nĩ kaũndũ kanini mũno, tondũ niĩ nĩthiĩte njĩra maita matatũ, hũrĩtwo ndirathiĩ 12, njuĩte thumu maita 9 na nduĩrĩirwo gũitwo maita 2. Macini ĩkarega na ĩkarega. Rĩu nĩguo ndĩroragĩra rĩmwe mũndũ akĩka na maũndũ tũingĩ kamwĩra hold on, na kamwĩra I'm sorry nĩ ũndũ wa ũguo wothe, no rĩu rĩ horera, Jesũ nĩ mwega, Jesũ nĩ mwathani. Wanjikũ hihi nĩũmeraga ũguo? Ona nĩ ndĩmeraga nĩguo kwĩ Ngai ũhonokaga, na kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ, na kwĩ Ngai wa mahinda mangĩ. Ĩ we ndagĩtarĩ ũmeraga atĩa? Niĩ rĩ maũndũ maingĩ, tondũ ndĩmeraga kwĩ Ngai ũrĩitaga, tondũ atĩ nĩ niĩ ndagarũrũkire. Nĩkĩo muonaga ona ndiendaga kwamũrwo, ndĩratũra nyendete njĩkagwo harĩa thimamu, tondũ nĩ ũrona maũndũ ũkona nĩ ũrenda kũrĩithia andũ, tondũ ndwarĩ mwega, tũtiarĩega, nĩ Ngai rĩu rĩ he rwĩmbo ndiĩkaga wĩna ruo hau, niĩ ndiarĩ mwega, nĩ Ngai wanyendire. Nĩ ũrĩ wĩnamo Wanjikũ? Ndiarĩ mũndũ mwega, ndiarĩ mũndũ mwega, Ndĩrona Gladys harĩa, nĩndĩrona Lea, nĩndĩrona andũ aingĩ mũno matĩroreire, reke maigue tũtiarĩ andũ ega. Nĩ tũkũhũra rwĩmbo rũu nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, no reke ngwĩre tũtiarĩ andũ ega,
na rĩu tondũ mũndũ ta Gladys cionaga mamu arĩ mwega Eh. na andũ arĩa mokĩte thutha-inĩ no story yakwa nĩ ndĩrakĩheana andũ nĩ manjũĩ ona ica ikuhĩ we ndingĩraikarire na mũtumia reke njugĩre kĩrĩgu niĩ ndĩroya gothe ngĩtwaraga ngĩneanaga magatukia macũĩ tondũ gũtarĩ mũkũrani wa magego arĩ mũiti thakame arĩ mũiti wa thakame rĩu naniĩ ndĩramanyita gothe ngĩmaheha gothe tũthiĩ tũkagimare tũthiĩ ngendaga kuona mũirĩtu kwĩna niĩ ona mũtumia ndaihĩtira nĩ manjiguaga rĩu tondũ tũkĩrĩ ithuothe andũ a timu kujiamini rĩ timu kujiamini nĩ timu ya ũhotani na nĩ timu ya revival Ngai nĩarekereirie revival na timu kujiamini nĩ andũ arĩa mamũrĩtwo nĩ ciĩtagwo matigari ma Njirũ tondũ nawe ũkĩrĩ matigari ma Njirũ na matigari macio nĩmo Jesũ aroire na arauga maya nĩmo ngũhũthĩra nĩmo aramaruta rũkũngũ-inĩ arauga aya nĩo ngũhũthĩra tondũ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ tondũ nĩ ahotani na ũrĩ mũhotani biũ Wanjikũ ũrĩ mũhotani we ndũra ũkĩrĩ mũhotani na nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu na we ũngĩ wĩ hau wĩna testimony yaku wona wĩ mũhotani ndũgakue ngoro atĩ tondũ nĩ wetirwo mũici kana nĩ wetirwo mũrogi kana nĩ wetirwo mũmaraya kana o kĩrĩa magwĩtire rĩtwa rĩu nĩ ũcio nĩguo mũthingi wa gũgũtwara kũrĩa kũngĩ ĩyo nĩyo foundation ihiga rĩa ũkinyaga nĩgetha ũrũge wambatĩre nĩ rĩtwa rĩu magũtuĩte nĩ rĩtwa rĩu mauga we ũrĩ otherwise tiga nĩ rĩtwa rĩu ndũngĩrĩ handũ na ndũngĩrĩ kĩndũ rĩu magwetaga niĩ ũrathiĩ harĩa ndathiĩ South Africa ndathiĩ Australia thiaga I am so and so the former leader ya kĩndũ fulani matigiĩkaga mauga oh yeah you know you can you give us testimony testimony ĩyo nĩ macikaga hũra warũingĩ rĩ wĩna testimony ĩrĩkũ hũra Wanjikũ rĩ wĩna testimony ĩrĩkũ ĩngĩinainia ngoma ehere mũtũrĩre-inĩ waku reke twĩhoke Ngai ũyũ reke tũikare na Ngai ũyũ tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ kĩrathimo ndiũĩ kana Wanjikũ wĩna kaũndũ ũkwĩra mũthikĩrĩria mahe tu kaũndũ nokorwo no ta ndagĩka 2 kana 3 ũmahe kaũndũ nĩgetha nake ndagĩtarĩ aretwo ndagĩtarĩ thikũ ici nĩ mũnene Okay, niyo breaking down kukiambia wito wa Mungu. Mungu eka yeye kĩndĩrarĩ kĩmũgũa harĩ ndagĩtumia kĩne tondũ marĩa mothe ndĩragereire nĩgetha hote gũkũra ũcio ũngĩ nĩwĩte kũndũ wakire na testimony yaku nĩ tondũ yo nĩ ũkũgera andũ no makũmenya andũ no makũnyare no Ngai ndangĩkũmena njoke nyongerere andũ aingĩ mathiĩtũkĩra na mathiĩtũkĩra mũndũ nĩakũũrio no rĩu niĩ ũtetetie mũno ũhoro wa gũthoma rũingĩ na ndĩrĩkĩrĩtũgia mũno tondũ ndagereire kũrũta reke mũndũ acenjio nĩ Ngai tũgatuĩka irakuga Ngai witũ nĩ acenjanagia ndagĩtarĩ atũhere kaũndũ niĩ nani no njirie mũthikĩrĩria atĩ he ũndũ ugaga ndungata ya Ngai Reverend atĩ andũ arĩa rũgano rũu rũtwandĩkirwo nĩ mehithaga mũno ti ta rwa kũrĩa rwandĩkirwo na hihi tokorwo andũ angĩ rũgano rwitũ rũngĩandĩkwo andũ aingĩ matingĩtwĩtĩkia na matingĩtũbuata no he bata wa twandĩke rũgano rwitũ nĩguo andũ arĩa matatũĩ kana monaga ta twarĩaga gũtarĩ ũhonokio rĩ mamenye he handũ tumĩte ririkanaga gĩkuũ kĩa my dad Ngai ahũthĩrie my dad nĩguo ndigakue tondũ mũthenya ũrĩa twarĩ tũthi tũiye tũragwo tondũ andũ arĩa othe tũiyaga nao nĩ moragirwo ndahonokirio ngĩtĩra thabarĩ twathiĩ kuiya Naikuru mwena wa Tuskys nĩ mũĩ story ya Naikuru mwena wa Tuskys andũ othe moragirwo I was one of them
andũ othe moragĩirwo Tuskys. Nĩ baba warwarire agĩkoma ICU na agũire bara akĩgĩa na heart attack na ndokĩrire. Agĩthiĩ agĩkoma ICU na niĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo baba wanyu nĩakuĩte tũkĩroka gũthiĩ kũiya. Nĩguo ndacoka kwĩrorera ndarĩkia gũthiĩ kuona baba ndĩ wondi, andũ acio othe nĩmoragirwo. Koguo Ngai ahũthĩre my dad nĩũndũ wa kũhonokia muoyo wakwa. Mwathani Ngai witũ aheo ũgooci. Na hau nĩho ndatuĩrĩire matua ngiuga ndikanyitanĩra rĩngĩ na mĩici na mĩkora, tondũ hihi tokorwo nĩ niĩ Ngai endaga ndarĩ ndĩmahonokie, no ngĩcoka ngĩnyitanĩra nao. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, nĩndanĩte maũndũ maingĩ kumanagia na ciĩko iria ndekaga, tondũ ciĩko iria ciothe cia waganu ndekaga nĩ it is a lot of pain. Nĩguo ndĩĩtĩkie na ngorwo ngĩtuo it's a lot of pain, tondũ rĩngĩ mũndũ agĩka maũndũ mau ndekaga nĩ tondũ wa revenge. Rĩu niĩ ndekaga revenge nĩ ũndũ wa spirit ya rejection. Nĩ ndendaga kũ-reject, kũigua ndienda ũndũ ũcio rĩngĩ, nĩ spirit gĩũkaga gĩgoka gĩkaigua kũ-revenge. No tũtimenyaga atĩ maũndũ mothe ti ngoma. Mwathani aheo ũgooci. Maũndũ mothe ti ngoma. Rĩngĩ nĩtũkoragwo twĩ kĩgeranio-inĩ nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai agĩgũ-sharpen, Ngai agĩgũtua bold. Atĩ rĩu thaa ici Jane agĩcokanĩrĩria andũ, anake acio aracokanĩrĩria ena passion. Nĩ tondũ ndangĩenda andũ magerere gacĩra karĩa agereire. Ngĩnyita rĩu andũ arĩa nyitaga kana ngerĩria andũ ndĩmaragĩria na passion, tondũ ndingĩenda magerere kaũndũ karĩa ndagereire. Tondũ niĩ nĩ tondũ wa spirit ya rejection, nĩ tondũ wa kĩũndũ gĩekĩkire ningĩ kĩa mũtũrĩre wakwa ngĩigua ndamena arũme biũ. Nĩ ndaiguire ciana ndingĩenda tondũ ndateire mwana wakwa wa mbere ũrĩa wakomire gwĩka kĩgerio gĩa form 4. Ngai witũ aheo ũgooci. Ngĩmena ciana, rĩu ndona mũtumia akuĩte ngamũra no tũrarĩtie kũrĩruta, ngathiĩ kũmũragithia ciana. Nĩ ndarĩhagĩra mũndũ athiĩ akarute ihu nĩ tondũ wa pain ĩyo ndagereire. Ndingĩenda mwana nĩakorirwo thĩna ngĩmena ciana, ngĩambia kũragithia ciana, ngĩũragithia ciana. Ngona mũndũ ena ihu ngamwĩra nĩ rĩatũ ũkuĩte, tondũ nĩ rĩatũmire nĩ ndaiguire pain mũno, tondũ ndĩkire kĩgerio nĩ tondũ wa kũgĩa ihu. Na mwana ũcio angĩũrwo nĩ kĩgerio, mũthenya wa kĩgeranio nĩguo ndathiaga gũciara mwana, na mwana ũcio akĩnjũra, ngĩũrwo nĩ mũtũrĩre wakwa na ngĩũrwo nĩ mwana. So I had a lot of pain. No thaa ici na ndagĩka ĩno I'm the mother of nation. Nĩ kwenda nyendete, ndingĩenda kũigua kana karathĩnĩka, tondũ nĩ ndaicokire ngĩrira, ngĩtua matua ngiuga handũ ha kũũraga njĩra andũ, ciara ũnengere. Ciara ndingĩenda kũigua mwana ũrora, ndingĩenda kũigua kairĩtu kararuta ihu thoma, ona waciara nĩ tũgũkarera, coke cukuru. Kĩgĩa na that kĩrĩa challenge. Ndawa cia kũrebia nĩ niĩ ndaigaga. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ funny, ona no mauge Ngai ndarekaga ũgerere maũndũ mau. Niĩ ndiendete bangi na nĩ ndamĩhĩtũkagia kwĩ borithi standby-inĩ. Nĩ niĩ ndamĩhĩtũkagia na mbagi, ngari ĩgoka ĩgacekwo ĩkahĩtũka, no niĩ ngahĩtũka na ngageithia mũthigari ngamwĩra haĩ, na ndĩrĩ ndĩna mbagi ũguo na ĩna bangi, ĩna cocaine, ĩna kĩ. No thaa ici nĩ ngĩgitagĩra mũno, ndingĩenda mũndũ ũranyua ndawa. I always talk to encourage. So ndĩrenda kuga atĩa, ndũkanatuĩre mũndũ nĩ tondũ wa mũtũrĩre ũrĩa anatũra. Ndũkanaigue story ya mũndũ ũmũthinĩkanie, tondũ tokorwo nawe wĩna story painful gũkĩra ĩrĩa niĩ ndĩ nayo. Niĩ ona ndĩ mwega ndĩrahota at least kwaria. Mr. Ndũra nĩ mwega mũno, Reverend arahota kwaria, Jane nĩ mwega arahota kwaria. What about you? Nĩ kaũndũ karĩkũ kũu wagereire nĩguo gatũme ũcenjie mũtũrĩre wa mũndũ? Kau wagereire no Ngai no akahũthĩre nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa gũtua somebody tomorrow, na nĩ ũndũ wa kũgitĩra rũrĩrĩ rwa rũciũ. Koguo tũrenda kuga atĩa? Tũkire haha tondũ wa kuga atĩ ũrĩa twakĩrĩ ega mũno twĩgane ũrĩa twekaga maũndũ moru mũno nĩguo tũtuĩke twa kũmwĩra mũmeke. Nĩ tondũ kwĩna Ngai ũkũgeragĩria karũgano, agakũgereria karũgano na gathabarĩ gakoragwo ge very painful. Rekei ndĩmwĩre ti gũkena tũkenaga. Kaũndũ kau nĩ karitũ, ona gũgatiga mũndũ nĩ aiguaga nĩ pain, very painful, nginya ũciragia ũkarĩra. No nĩ tondũ wa rĩrĩ, Ngai endaga tũgerere maũndũ-inĩ mau nĩ tondũ wa mũthenya wa rũciũ. Atĩ tondũ nĩ amenyaga nĩ tũkanyitana na andũ arebi, nĩ tũkanyitana na maraya,
niä ndikoragwo thä na kå nyitana na maraya. They are my friend. Macy, they are my friend. Alefi, they are my best friend. Nä korwo we må honoki må no å raraga matu-inä å kaharå rå ka thä. I don't know, we need you. We don't need you. We don't. Tondå Ngai rekire tå hä tå kä re hau nä guo tå kå rä andå aingä matikagere hau arä a me kå u tå mere kwä Ngai woyanaga tondå na ithuä he må ndå warutire thogora. There's somebody who paid the price. He må ndå watå raga atåragia maru. Somebody paid the price. No igua tå rä a twathimanagia nä ndathiaga na ndaragia na mä ciara-inä tigai gå thaka. Niä ndaragia na mä the Lord. Na niä ndathia nginya kanitha wa kå rinå ndä na drendi na må buto taiti makauga kuma må rä tuma na rasta na må buto mwe na andå na acirika othe. Reke kwethe ndagĩtarĩ hakuhĩ makanitha nuthu ya Naikuru county ma PCA nĩ njakĩte ndĩ mũngĩki. Ndaigua kwĩna harambĩ tondũ baba na mami marĩ a PCA. Ndaigua kwĩna harambĩ nĩ ndatũmaga kanitha gwitũ harĩa gwitũ kũndũ tumĩte mũndũ gwĩtagwo Kĩambĩrĩria-rĩ, kanitha wa PCA wa Mona family ĩtagwo Mona. Kuma tĩri kwanja mũthingi nginya ibati nĩ niĩ nginya kũmakĩra pulpit nĩ niĩ no igua ndĩ mũngĩki. Waya ndĩramoria kamũndũ kau ka maria-rĩ nĩ karĩkũ? Ngĩkwĩre harĩ kaũndũ kamwe Ngai ekaga kũharĩrĩria mbegũ na kũmĩhitha. Nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ ũraruta no nginya ũkĩahithirwo kũndũ tondũ andũ no ngĩagũthĩrĩrwo nĩ mafarisayo na macudasi makũnine. Tondũ mangĩamenyire njata yaku no gũkũraga mangĩakũragire. Ũguo no nginya ũngĩambire kũhithwo ũtwarwo Egypt nĩgetha Herode akue. Na Herode akue nĩgetha ũcokio mũciĩ. Wĩra ũrĩa wambĩrĩria wĩra nĩ wambĩrĩria. Ũguo your Herode has to die for you to come back home. And this is the time that the Herode is dead. Rũgama na kiugo no rũgamie kiugo no ũnja kiugo kĩama ũtekwenda gũthũkania tondũ nĩ njũĩ wĩ mwĩthũkũmĩri. Nĩ wonete mbeca. Ũguo ndũgũka kũhenia andũ nĩgetha makũhe mbeca. Nĩ njũĩ wĩna mũtũrĩre waku. Ndũgũka kũhenia andũ nĩgetha ũhote gũtwarithia gakari kega wanagatwarithia. Wanarũgamia kũrũgama na mũndũ kĩũgo bengi-inĩ na magakũhe mbeca cia hinya. Ũgathiĩ gũcogotha gĩkuũ kĩrĩa gĩkuũngaga gĩkarega gũka. Ndũkĩrĩ andũ nĩ kũrĩ Ngai. Amen. Ĩrandĩkana nĩ kũrĩ Ngai. Ngai ũringaga ciama. Tondũ kĩu nĩ kĩama. Gũthiĩ gũcogotha gĩkuũ na imagine kũrũgama bengi-inĩ ĩrangeretwo nĩ mũEP ĩrangeretwo nĩ mũJSU. Ũgathiĩ ũkera gĩkuũ ũkarĩ nĩ ndoka gĩkuũ gĩgakuona gĩkora na ũngĩra mũndũ ũngĩ hau ũngĩmwĩra Ngai ndaigua ta gĩkuũ kĩna ruo gũgĩũkĩte. Jehova taigwĩra tha. Oya rĩu nĩ ũkũrũgama ũmenya gĩkuũ kĩu kĩna. Nĩ gũkĩface. Because you've gone through the challenge. Ngai akũrathime. Ngai akwambararie. Ngai agũteithie. Na ũhinge matũ. Kahinda maingĩ marĩa ũgũtũũra waragie na matũ na ũgathikagĩrĩria na kanua. Na nĩ ũgũtuĩka mũhotani. Na nĩ ũkũrũa mbara. Wanjikora njũria atĩrĩrĩ, kaĩ ũyũ karĩ witũ. Atikade witũ. We ndirakũhitha hĩndĩ ndekĩraga kĩremba tondũ ndarĩ na kĩremba no nĩ gĩkinyire handũ gĩkĩnogia mũno tondũ nĩ ndendaga kwagana ndaigua wĩna Ngai wĩnjohire kĩremba niĩ no ndathire nginya ngĩhoya Ngai ndathire thikũ mũgwanja ngĩra Ngai na no ũrehinga ta reke ngwĩre Ngai ekaga maũndũ ndarĩ wa kĩremba no niĩ kĩremba gĩakwa ndathire nakĩo gĩathire rũĩ ndathire ngĩbatithio rũĩ gĩkiu no nĩ ndathiĩte ngĩra Ngai nĩ ndananũgio nĩ kĩremba tondũ nĩ ndendaga gwĩka tũũndũ ndĩ niĩ na tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩramenya atĩ Ngai nĩ kũhitha arahitha no koguo nĩ ndendaga gũthiĩ ndĩhithanĩtie mũno tondũ ndathiaga handũ ndĩna kĩremba ngona ndungata ta ciramenya nĩ cimamenya njata nĩ imenyekaga ta reke ndĩmwĩre ndathiaga handũ ngerwo atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ndungata nene no ũngĩcia nĩ kĩremba maro no na ndĩna dread ndathiĩ kwenda hana kamũgũrũ kuingĩ tũkomeire haha ta tũrĩa rĩu hana mũgũrũ yani mũndũ don't care I don't care hatirĩ handũ itangĩingĩrire niĩ gũtirĩ kũndũ itangĩingĩra ndathiĩ nginya kũndũ kũrĩa kũũru majengo nĩ manjũĩ na harĩa muoroto
Tari mũru biũ. Tari mũru. Rĩu nĩ tũamenyekaga. Na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ bani Ngai nĩagitagĩra mbeũ yake. Niĩ ndaceraga na mĩici na ndionaga ta ndĩ mũhiki. Koguo nĩ ndacogothaga tũirĩtu ngathiĩ ngaiga atĩrĩrĩ Ngai ta rora karĩa ũkerwo taitaini karĩa na rĩu nĩ mũhiki ũrerwo no niĩ mationaga ta ndĩ mũhiki. Koguo na nĩ niĩ ndĩrathogotha tũirĩtu. Nĩ niĩ ndabangaga njama ũrĩa tũirĩtu tũgwĩkwo maũndũ moru. No niĩ na ndarĩ hau na matianyonaga ũndũ ũrĩa ũkĩrĩkane-inĩ ũcio. Ngai nĩahithaga andũ ake. No ũraikarania na borithi na matiramenya wĩ mĩkora, maracaria mĩkora na nĩwe mũkora. Na they are your best friend, CID kwekwe, marĩ arata akwa, no niĩ ndarĩ mũkora na matiamenya ndĩ mũkora. Rĩu niĩ nĩndendaga gwĩkĩra tũmĩbuto tũu tondũ ndonaga ta marandaũka nĩ kĩremba. Nĩndanogagio nĩ kĩremba mũno. Na ngera Ngai kaniĩ itonagwo mũno. Alafu nĩndonaga tũirĩtu nĩtũthogothirwo mũno na ndĩna ndama ciĩna kĩrĩa gĩthũri kĩega. No rĩu ndiracogothwo. Rĩu ngoria atĩrĩrĩ, yaya ngakinya andũ ngamũria mũtanyonaga ndĩ mũhiki gũkĩra ũmwe witũ. Ngorenda tũthahie kĩgongona. Ndathikĩrĩria haha. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani Rendi arauga atĩrĩrĩ, nĩ ma ndagĩtarĩ. Gladys wake arauga atĩrĩrĩ, I'm out of speechless. I'm speechless. Ngai nĩtwathira ithuĩ Gladys. Gladys arauga nderea Kamau. Narinda no rinda. Ũthiĩ handũ hothe ũgetĩkĩrĩka. Ũthiĩ handũ hothe ũgetĩkĩrĩka. Ndiũĩ kana nĩ kũhithwo ũguo ũrauga atĩ njata nĩ ĩhithagwo ya mũndũ. Niko chini ya mwamba juu yangu, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba, mwambie huyo shetani, niko chini ya mwamba, Yesu nifiche, niko chini ya mwamba. Na kitu kero Yesu niwe kiugo na kiugo kĩarĩ kuo ona thĩ ĩtanobwo. Ũguo Jesu ũcio nĩamenyaga nĩũgatuĩka ndungata yake, agĩkũhitha agĩtwara handũ keheri-inĩ agĩkũhitha nĩgetha nyamũ iria ndĩani ona thuthi na memenyi itigakuone. Na hau magakũhitha agĩkũhe power ya gũkũiga handũ atĩ ndwahotire. Ciana cia Isiraeli ciahumbirwo nguo rĩrĩa marĩ werũ-inĩ magĩkĩraga nguo itangĩaga gĩko itatarũkaga, matiahũtaga irio matiacũragũraga tondũ grace ya Ngai yarĩ ho. Rĩu we kũhota gũtoria kũingĩra bengi ũgacomoka na kabeca, ũgathiĩ supermarket ũgacomoka na kahiũ, ũgathiĩ ũkarĩa wega ũgaikara wega, nĩ Ngai. That was the grace of God. Ndĩrarĩ nĩ courage mũndũ arathia Ngai tondũ wageria kũiya ngũkwĩra ta andũ a wrestling, don't try this at home. Maũndũ macio mekagwo nĩ andũ arĩa anointed, andũ maitĩrĩrio maguta na tigũitĩrĩrio tigũcerĩrĩria, nĩ gũciarwo gũciaragwo ũrĩ mũthamaki. Tene andũ maciaragwo na mbũgũ, mũthamaki aciaragwo na kĩndũ gĩtagwo njogu. Na njogu nĩ ndĩũka gũgũtarĩria nĩkĩ tondũ wagĩciria nĩ kĩelephant. Gladys arauga niĩ nĩ ndamaka mũno. Ngai. Kĩmani Rendi. Akanitimama ũrĩa maroi. He mũtumia warĩ mũrogi mũno oimĩte Kitui. Nĩamenyire he handũ twamũkonire. Mbia njega we. Haka milioni. Magĩcoka tũgĩtwara nao borithi. Rĩu kũrĩa maratwara maratwara kwa arata akwa, Karũri kwa OCS twakĩrĩka no twamũkonire we mbia njega mũno. Na rĩu twamũkonire athire akiuga atĩrĩrĩ marĩ na mũtaita ũyũ ũrogi wa taita na wa Kitui. Mathire makĩra OCS atĩrĩrĩ, bwana OCS etagwo Maũndũ, yani Maũndũ arĩ mũhonoku ũguo nuthu na arĩ Deputy OCS wa Karũri, and I miss them. Mathire makĩra Deputy OCS atĩrĩrĩ,
Marieli akimwambia atiriri, huyu tumejaribu nini, uchawi wa Kitui umemweza, uchawi wa Taveta umemweza, kwa hivyo huyu hata kwa shetani anajulikana hawezekani. Rĩu rĩ maũndũ akĩmwĩra atĩrĩ, na sasa kama kwa shetani hawezekani, polisi ndio atawezekana. We madam wenda tu, we ni rafiki wetu, wewe uniletee majani. Maũndũ akĩmwĩra kunywe chai kwangu. Nathikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, nathikĩrĩria Alice Peterson arauga atĩrĩrĩ, ndĩ mũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. No nyende kũigua rũgano rwa Alice. Alice nĩ ndĩrona ena karũgano ũcio, ena karũgano Wanjikũ, natũhe ũhoro hanini nawe tũkũigue. Waigua atĩ ũhoro ũcio ũragũtwarĩragia atĩa? Ũhoro ũcio nĩ ndaigua wĩ mwega na nĩ ũrangenia, nĩ tondũ nĩ ma kwa Ngai kwendaga njamba, gũtiendaga mũndũ wĩ guoya, na nĩ kwendaga mũndũ wĩkĩte maũndũ manene tondũ ũngĩticwo nĩ Saitani. Haleluya. Ndĩraririkanio nĩ ũndũ ndarĩgũtũma we watũma ndirikane sister ĩno yakwa, reke ndĩmwĩte sister yakwa. He sister yakwa ũrĩa mũkũrũ he ũndũ ekĩte na gũkũ taũni rũgongo. Sister yaku mũkũrũ ũrĩa mũciaranĩirwo nake? Tũciaranĩirwo nake. Ngĩtua ngamũrũĩrĩre. Ndatua ngamũrũĩrĩre rĩ, nĩ harĩa Mbagathi rĩ, Kenyatta market kũu. Niĩ ndaumire nyũmba Kariombangi, ngĩoha tũhiũ na ngĩkĩra magũrũ-inĩ. Nawe ndamenyerete kuhana, ndekĩra jeans ngohana driver wa kĩratũ, ngoha driver hau na ngoha tũhiũ. Mũrarĩri no pastor aria. Nĩ pastor oigire tũhiũ. Yes, na ngĩtanyanga ta mũndũ. Ndakinya kũu rĩ, ngĩtiũĩ ũrĩa ndacukirwo, no ngĩambata nginya igũrũ, ngiuma ndakorire thigari cihũrĩte kũu, ndagathecera mũirĩtu ũcio na kahiũ amũthicĩte hau stairs-inĩ. Hau nĩho ndendaga ndĩmũragĩre ndĩmũtige ho. Ndaikũrũka ndona thigari ndacionire, ndaria cousin yakwa twarĩ nake, Kagũrũ ndeithia, we nĩ tũkuonanĩra mbere na wanjaga rĩ, nĩ thank you. Niĩ ngiumĩra ngĩthiĩ ndabundithĩte gũthiana na rũthingo kahora, kahũra na cenga na borithi, ngĩingĩra mbathi ciahĩtaga Kĩbogote cia Kariombangi na ngĩkinya nginya mũciĩ. Rĩu mwĩroreri ta reke ngwĩre, kwa Ngai kwendaga njamba, we ũreka maũndũ marĩa ithuĩ twekaga, nĩ kũharĩria ũraharĩrĩrio, ndũganaticĩke nĩ ũndũ ona ũmwe. Rĩu ona ngoma ikuona ũngĩkorwo cionaga Victoria akerwo nginya kwa ngoma nĩoĩkaine rĩ, rĩu onawe tondũ nginya ngoma nĩakũĩ ũrĩa cikuumaga ikora ona ũtacikuhĩrĩirie. Reke tũtungatĩre Ngai na ũcamba ũcio, na kwa Ngai gwĩ cama biũ. Rĩu ona tũtingĩgarũrũka, tũrĩga gũikara kwa Ngai na tũgacoka tũkaracĩrio na tũkaguũrĩrio nĩ kuuma. Ashiro Margaret wachegera atĩrĩrĩ, sasa mam, akijua yale nilikuwa nafanya naye hawezi amini, but ni don't care huyo tu watu wendo. Lakini Doris ni amaka andarata kwaria Ngai. Kemodo Esther, yani kamete kwari muciĩ. Meko ije kama igira imutambo-inĩ twarie ona nĩ tũhei ũhoro wanyu tũkĩigue tũtikari ithuĩ mũtangĩthikĩrĩria. Na nĩ ũndũ ũrĩa ũkĩrwo bani, niĩ njera nĩ ciandegire. Niĩ ndirĩ ndanyitwo ngĩrara cero, ona cero ndirĩ ndarara, tamaka nĩ ciandegire. Ndathiaga ngaregerwo hau nja, ngerwo I'm very innocent, na nĩma ndĩ na evidence, makona ĩno nĩyo yuma evidence, no ĩgatuĩka ti niĩ nyuma nayo. Niĩ ndirĩ ndanyitwo, niĩ ndirĩ ndaingĩra ngari-inĩ ya borithi, tiga cero nginya ngari ya borithi. That's how God protected me. I don't know. Wakwa ngomu ngegero ndagĩragwo nĩ thigari 200 ngagĩrwo nĩ ngari ciothe cia flying squad. Kwĩ ngari mapunjo ti marĩ wa station wagon macio KM madari mothe macio magũrĩtwo purpose nĩ ũndũ wakwa, na ndiagĩragwo nĩ borithi cia buti no buti nĩ ĩrĩkũ ndagĩragwo nĩ reke na GSU na no nginya woka maradiro ngari cio nini maradiro marori ma jeshi ma military ma manene na helicopter igere igũrũ na kuma nginya gũtwarwo borithi ĩrĩa gũtwarwo
for example kumaga mukija Nairobi town twathiaga na ndagĩka ithano tondũ gũtirĩ ngari yakoragwo ĩrĩ bara ciothe ciakoragwo cihingũrĩirwo mũsafara wa ngari mĩcinga yothe no kĩndũ kĩmwe mũnjũmũ ndĩkamenya ũgĩũka kũhunjia rĩu tondũ nĩmakĩonaga tarĩ movie andũ nĩmakĩonaga TV-inĩ ũrĩa ngĩrirwo yakoragwo breaking news CNN no nginya report BBC nĩ aripotaga Al Jazeera mendete mũno rũgano rwakwa tondũ maugaga nĩ Ibrahim ndarĩ mũithĩramu ndatuĩkĩte mũithĩramu rĩu maugaga atĩrĩrĩ no ndaugire atĩrĩrĩ ndahũrwo nĩ thirikari mũno reke ndĩmwĩre karũgano kau gaithĩramu nĩgetha njoke kau kangĩ ndatengerio nĩ thigari mũno-rĩ no nĩ kũndũ kwega gwa kũrĩra gwa ithĩramu tondũ ithĩramu nĩ rĩrĩ ũmoja matige na Kristo rĩu ngĩthiĩ ngiuga atĩrĩ ndatuĩka mũithĩramu kuma ũmũthĩ Sheikh Doro niĩ nĩnjamanĩtie na mũndũ wĩtagwo Osama bin Laden tũkarĩanĩra rĩu Sheikh Doro-rĩ nĩo maorganize ũrĩa gũtuĩka mũithĩramu na ngĩtwo Ibrahim Ndura wa Ndura wa Rũingĩ rĩu-rĩ rĩu ndĩkũngiuga mungĩkĩ 95% Islam we shall negotiate on the 5%. Makianĩrĩra makiuga Bill Allahu Akbar makiuga ila laha lanana ila aina akatauga makiuga ũgĩtuĩka kuma ũmũthĩ ũrĩa ũkũhutia Ibrahim ahutia mũithĩramu ũrĩa ũkũhutia Ibrahim ahutia ameguza dini ya Kiislamu ikimenya huyu ndio atakiria ndio arugana rũrũ rwitũ rũrugana tũreke twakenaga rĩmwe nĩ ũndũ wa rĩrĩ hiyo nĩ andũ nguma ndatũmĩirwo ndege nĩ Muammar Gaddafi ngĩtwarwo Libya ndege yokire haha airport purposely nĩ ũndũ wakwa ngĩthiĩ kwa Gaddafi atanakua na tũgĩthiĩ tũkĩbanga na rĩu tũndaga kũrehe revolution thĩinĩ wa Africa ya gũtũma mũndũ wothe atuĩke mũithĩramu kuma hau ngĩtũmanĩrwo nĩ mũndũ mũthamaki wa Saudi Arabia Saudi Arabia na ndege jeti akĩtũna ngũrũndi rĩu ndĩrenda gũkuonia kabisa ndĩrenda gũkuonia nĩgetha ngũcokia harĩa hangĩ ndatwarirwo kwa Gaddafi ndatwarirwo na jeti yakĩtũna ngũrũndi thĩinĩ ti ngũrũndi kũhaka rangi ngũrũndi yenyewe Saudi Arabia ndatwarirwo na jeti private jet ya ngĩrire Nairobi rĩu gĩcoke haha Nairobi mũciĩ gwakwa ndagĩragwo na GK ngari ĩmwe na ĩngĩ 100 na ndege igĩrĩ cinangĩrĩte ona Uhuru ndathiaga ũguo nĩkuga atĩrĩrĩ kanyoro mwaki ndĩrathira nĩkuga atĩrĩrĩ atĩ destiny yaku nĩ Ngai nĩamĩbangĩte na maũndũ marĩa ũrona ũkĩgerera mauga the toughest soldiers go through toughest battles ũngĩona battle yaku ĩrĩa ũgereire nĩ kabatũ kanini gagũtira mũkĩrũĩra thaburia hau nja na atumia na mĩkoro na atumia a buroti atĩ bara ĩrĩa mũrorania nĩ njũngũ atĩ nĩ ũraugire kana kĩrĩa mũrarũĩra nĩ mĩkoro ya thaburia we gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ kũnene no angĩkorwo atĩ maũndũ marĩa wang'eng'anaga namo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ maũndũ marainĩria bũrũri ũguo na wahonoka ona waingĩra kwa Ngai noguo ũgeka Ngai ndarediusaga Ngai nĩ kwambatagĩria way above harĩa ũkinyĩte level ya Ngai ĩthiaga igũrũ ndĩcokaga na thĩ Ngai kĩrathimo gĩake nĩ kuongerereka he added no sorrow ongagĩrĩra kĩrathimo ongagĩrĩra gĩkeno nĩ ũraimagine ngĩtũmanĩrwo nĩ mũthamaki kuma Libya akandũmanĩra ndege rĩu ndĩ mũhonoku rĩ ndĩna njetho rĩ ndĩrahunjia njetho rĩ nĩ ndege cigana cikũngĩra by the way nĩngĩrĩtwo nĩ ndege kuma South Africa ĩkarĩhwo chartered ĩkahunjie Jesu all testimony kaheana tu testimony all testimony peke yake ndaheirwo green card gĩthiĩ US ti ũndũ ndiaihũririe green card yakwa yaihũririo nĩ CIA tondũ nĩmendaga kũmenya brain ĩno they will do things for you they will create ways for you
they will stand there for you. All my bills, I will take care of them. Praise God. Ogo dukana make ni urania. Dukana make ni ugo magwetaga. Dukana make ni ure makuonaga. Acio ni o makuonaga Ngai akuonaga undu. Ngai onaga njamba yake, Ngai onaga muthamaki. Ngai onaga no ugathana. Wakonda kurone ngari magana meri ciu magarite na ngiritwo ngari iria ciguite cie gatagati mwena ura mwena uri Jesu magundu kimenja na helicopter iguru cia guthie na mbere 99 ye mbere ireria barabara ngari wena kunjira na ndigathana no nginya gathana ucio ngiro maki akire kuonio the future ni kuonio no the future ni maundu mari wagereire ni wanyitaga mundu kiugetia ndu mbeca ni kuonio utoka wina guo Nikuria wao shogothaga na hindi iyo caragio nginya ni anene ni ndirikanaga mwenje anjaragia ta wira toni ni ndaingira na Njenga Karume ndaingira kwa muno na Sheria House ndaingira muno kuri Harambee Avenue Harambee House ngira kuingira hindi ona ndiamakaga ni nie ndahuthikaga and I was very innocent, you could not believe me. So no nginya kungiagire mundu wa interior ungiakonekire horo ucio wothe na riu no nginya mangiethire ndi ndacaririo. So you have acceptance and favor na hindi yo reject ni kwanyu ni makwaingatire na marauga nduri wao. That is so funny ati uregagwo kwanyu ugetirwo ni society ugetirwo ni andu aria matari ega no thutha ucio gacoka Ngai agakutwara tu another level na ngwiciria nga mundu amba ku rejectwo kwao kwanyu nigetha utonya utugaikara thiini wa comfort zone mundu Ngai ni amutwite ona tana cio ni amutwite ithe wa ruriri no ithe wa Abraham ari mugai wa mihianano uguo Abraham ambire kurejectwo tondu ni aregana na mihianano niguo nake Ngai akimwira ukira umagare withie kinya bururi uria gutuma tondu waikara guku ni ukurio rejection no yeka ni kwingatwo wikatagwo tondu waikara na aciari aya ni megukweheria kirathimo-ini giaku tondu mekwaja gukorana na matumbi mekwaja gugwita mbibi mekwaja gugwita maa mekwaja gugwita mbamba anyita mbamba utweka kibibi gitagwo ta kemamuzi baby gitieciragia ikara goroga anyita. So you have to be hardened for the hard battles ahead. You have to be formed in a stone, in a concrete stone, so that you can be able to conquer, because you are a conqueror. Next. Sunday. Every Sunday, elekoragwo etabarira ya discussion ya kwiyaria kuhingũka ngoro hingũra ngoro yaku hingũra maũndũ marĩa mothe waneka na nĩ kwenda kũmathaitha inyuothe kũrĩa mũrĩ wangĩkorwo wĩna testimony warie na wakorwo mwena ũcio wa nanja aria na ndagĩtarĩ ũmwĩre agũconnect nĩgetha ũmwĩre nĩ ũkwenda gũkaingĩra discussion-inĩ nĩgetha tũthiĩ tũgĩte na panel nene ya discussion discuss na mundu ya Australia, mundu ya America, mundu ya Doha, mundu ya Kenya, au kuria uri to discuss higo kagoro ndoka no hika asa higo kagoro wanyita wa higo kagoro ni kuhingura mundu ngoro na ni guteithia mundu na ni gutuika wa kirathimo muno nenda gutigira hau nigetha madam CEO Dr. Victoria's Destiny. Our mom, we love you. I love you. May God give you that grace and power and authority. Speak the word of God in an open way. No kada go dikira me kugata kana me wekate. Gai no provider. Gai no hena gai no mugai no muradimi no menya kiri okuria gukoma uri kara kari kari twari dia kana ya. Tena tigira matiga kwa msaada kana matiga kwa sadaka.
agende kuhiga no Ngai no akihota gukuraga na gwikia giko gutumire. Amen. So itekia Ngai tigana na thina akuonagia maundu. Hallelujah. Lathimo muno. Amen, amen. Thengi muno ndungata cia Ngai. Nima nĩ tũgũthiĩ tũtirĩ rũgano twaheana. Nĩ waheana rũgano rwaku Mr. Reverend Ndora. Ona ndirĩ waheana. Niĩ ona nditone kũheana rwakwa kĩrĩ introduction. Matinjũĩ. Ona matiũĩ Grace. Ona ndakĩona ũrĩa mamakĩra ta pressure mwaka. Pressure mwaka. Mamu areka ile tukagana muno nĩ Doris. Ndio rĩu rĩ ndĩrenda rĩu andũ mamenye no tondũ Ngai witũ nĩwe twaranaga from one level to another. Tokorwo he mũndũ wĩ haha nĩarona ta akinyĩte mũico na akona mũtũrĩre wake nĩ wakinya mũico. Ndĩrenda tũkũmĩrĩrie tũkwĩre atĩrĩrĩ, kwĩ Ngai ũgarũranagia na kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, kwĩ Ngai ũheanaga mũtũrĩre mwerũ na kwĩ Ngai ũkũgeragĩria karũgendo nĩ tondũ karũgendo kau mũgũtwarana na Ngai nĩko gagũtua mũndũ wa rũciũ na nĩ wĩra ũrathondeka mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo rĩ tũkĩrĩkia tũkũmĩrĩria mũndũ wĩ hau we ũrona ta ũragerera mathĩna maingĩ mũno, ndũrĩ ũrarara mũtitũ, mũtĩ nĩ ndararĩte mũtitũ na nĩ ũrĩa watũmanĩte. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrarĩte mũtitũ thikũ 9 ndaigua makiuga ndĩrona Ngai mwena ũyũ na Saitani mwena ũyũ na hĩndĩ ĩyo moka gũkũraga. Anyway, ndũrarĩte mũtitũ, ndũrarĩte kwene, ndũrarĩte gĩthaka, ndũrarĩte ngong'u na kũrĩa wĩhithĩte. Hĩndĩ ĩyo ũrorĩra Saitani na nĩ Ngai ũrorĩra ũkarigwo nĩ ũrorĩra. Rĩu koguo rĩ we ndũrarĩte kũu, we ndũiyĩte, ndũcanibĩte bangi, ndũgucĩtie bangi ta Pastor Jane, ndwendetie ndawa twathimaga na karwara ũguo. Okay, nĩ twathimaga na rwara twathimaga ũũ tũtagathima ũũ. Tiĩka nĩ mwathimaga kau. Rĩu rĩ ndwendetie ndawa cia kũrebia, ndũrutĩte andũ mahu, ndũtwarĩte andũ makarutwo mahu, ndũthiĩte gũkonia andũ, ndũhĩngĩcĩte nginya thirikari tondũ twahĩngĩca nginya sendi. You imagine ũkĩhĩngĩca mũCID atĩ we pastor aragĩmũkora life na ũrathiĩ kwao tarĩ mũciĩ na matingĩkũmenya. Koguo ndũhĩngĩcĩte andũ acio, koguo we gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcĩte. Koguo rĩ we ndũkinyĩte hau na we mũndũ mwĩthĩ mũciari wĩ hau ndũkanathinĩkanie mwana, kana ongorwo mwana nĩ akwĩra ena kaũndũ ndũkageria kũmenya kaũndũ kau karauga atĩa, tondũ mũciari nĩ participate-aga in one way or another. Na we mũciari wĩ hau ndũkanyuĩre mwana waku muma ũmũringĩrĩrie kana ũgĩe mwĩhĩtwa, ũmũringĩrĩre magongona matetĩkĩrĩte ũkauga atĩ agatuĩka. Nĩ twĩthagĩrĩria ciana citũ maũndũ-inĩ magatuĩka kĩgongona tũkageria gũkĩamũka gũkĩeheria tũkaga. So maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga reke tũmenyage Ngai nĩ ekaga. Na we wĩ situation ĩyo rĩ tiga bitterness, tiga kũmena andũ, tiga kuona ta waciarĩirwo matu-inĩ, you are holier than thou. Nĩkĩo tũroka kuuga rũgano rwitũ nĩguo tũmenyeke tũtiariega. Iwe holier than thou rĩ matu-inĩ rũngĩakinyire tene. Andũ mona ta mararara matu-inĩ makaroka rũcinĩ ũrĩa mathingire na matingĩgwatanĩra nehia. Naiguo ta rĩu ndarĩ wa mũngĩkĩ, ndarĩ mũnjama, nĩ niĩ ndatwaraga airĩtu maũndũ-inĩ maingĩ na kũmahutia othe mathiĩ makanyue muma. Rĩu mũkarigua ũru mũno. Waigua nĩ ndarutithagia airĩtu mahu nĩ pain, ũkaigua ta ndĩ mũru mũno, ũkaiga rĩu ona kanitha gwa King Benjamin ndũgũcoka gũka. Hena mũndũ wĩ hau wĩkĩte maũndũ mau. We rũgano rwaku tũgĩũka gũtũhe haha ona andũ aingĩ mangĩkoma thĩ tondũ moĩ ũrara matu-inĩ ũkaroka gũka. Rekei tũtige gwĩka atĩ mũno tũgucia andũ aingĩ arĩa morĩire mĩingĩ-inĩ, tũme-encourage tondũ ithuĩ he mbegũ yahandirwo nĩguo tũhane ũguo. He andũ matakomaga magĩtũthaithanĩrĩra, ona ithuĩ reke tũrĩhe thirĩ ũcio, tũthiĩ tũkĩgucagia ingĩ tũkũrie andũ aingĩ kuma maũndũ-inĩ mau marĩ. Tumanĩrĩrie wona mũndũ ena thĩna tiga kũmũthinĩkania, wona mũndũ nĩ athiĩ kũhũra ũmaraya tiga kuga atĩ ng'ania nĩ aratuĩkire mũmaraya nĩ aumire kwa mũrũme, tiga kũmũtuĩra cira please, tiga. Waigua mũndũ gwĩtwo Jane atĩ thaa ici ndarĩ na mũthuri, Victoria ndarĩ na mũthuri, ũkarigwo atĩrĩ na nĩ mũhonoku na nĩ pastor,
kana kai mapasta mekatiga gututwira cira ndui kuria ngai ni wira uriku ngai araturutira ndui tiga gututwira cira weguo mundu ta reverend ndari mutumia tiga kumutwira cira kuga he koguo ile tuothe akanitha niake andake niake tiga kumutwira you don't know him ndui ni wira uriku ngai aramuthondekera tukura mugereria handu hau niguo ririkane riri mundu urathindika ni mundu ni mucii wake guthuka ndui ni murigo twigagirirwo ni murigo twigagirirwo tukerwo mutirikitie tondu kuria ni muhotania mwena uria ona mwena no mukonke ukihoera muthuri waku ndugakuga tu urehoera taru Grace akiuga mwathani he muthuri uria wi wako akaririkana atumia aria maretigitwo ni athuri ao akamahoera Reverend akiuga akiririkana uhe mutumia tugutungata akaririkana atumia aria matigitwo ni athuri ao wigitwo ni undu wa Reverend mwathani aheo goci we utonaga mundu wa gukwenda he andu aingi no makubuatite matarona andu a gukwenda ukiririkana acio no marejectirwo so this is the testimony ni ngai uratuhe wira tondu turiagia atiriri aundu nderaga andu Reverend mwina pastor ni gothe tutingeiganira pulpit-ini na no he andu ukwiragwo ati wira ni muingi kwa wai aruti wira nio matari ukoria atiriri no nginya hunjie experience ki uragerera ri atiri wira cekiro tu pataka yara ku establish niguo hote kurugama tumondete muno tafarira tukitagwo my testimony natuma na Pastor Grace Brown Jane ndiri nikikira tumavite Grace tokorwo wina Grace muno we ada Grace ngari twari akure uri mwe ni Grace no ngai nyanjajairie ritwa rugetua Victorious Destiny tondu ndiari na destiny no igua andu ni mangai nyacenjagiria mundu ritwa kaiga kaheo kana ritwa rieru gutari ukiurio tiganie na Jesu hindiria Ibrahim acenjeirio ritwa hindiria Sarah hindiria Jacob acenjeirio ritwa niguo hotire kuona ngai mugia na mahinda mega na thank you Reverend, thank you our son Elvin. Hi, praise God. Saunika Reverend Dunia. I'm so happy to see you. Welcome to the program. Team Kujiamini. Amen. God bless you. Mugia na mahinda mega thikiriria kwa na muri andu a bata muno ni tumwendete. Tika ni mukugite kwa heri. Thank you muno murathimwo ni ngai amen ngai amurathimira mwike wega thaci tu ni ciathira na tugie tucemanie mahinda-ini mau mangi ni tondu wa rucio kwina wira mwega rucio kwina wira mwega ni ndona Kanjoro akiuga kwa heri Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega mĩtambo ĩngĩ nĩ ya CCTV na TKM mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mwĩko wega nĩ Ngai ũcio heanaga thayũ na Ngai ũcio ũgarũragĩra andũ mũtũrĩre aramũgarũrĩra mũtũrĩre nĩ tondũ ihinda rĩa kerĩ nĩ rĩega. Omuthenya gwathereruka matu ni mendaga kuigua undu mweru na nikio team Kujiamini Media ni iri kurehagira tabarira mwaki rucini thaa 10 nginya thaa 11 Pastor Lydia na morning devotion thinacara na nuthu nginya thaa 3 na nuthu cia rucini Pastor Lea, Pastor Lydia na Evangelist Joseph Ben magoka na kiondo kia rwega rwa muoyo thaa 7 nginya thaa 8 Reverend Irogo Mwaniki agakurehera mugambo wa Biblia thaa 11 nginya thinacara cia hwaini Pastor Peter Matere na Reverend Maki Karanja magakurehera tabarira ya prophetic hour na ciegera thinacara nginya thaa 2 cia hwaini Glorious Moment na CEO Victorious Destiny na producer Fial Tas Orenidius na cio kuma